kidogo. Dakika 20. Dakika 20. Tuombe tuchaji kidogo. Joke demore hereke heo. Hauna hela. Demore destiny wa digital. AT Master. DJ Tipu. Wapigele DJ Matu. DJ Wamurima. Burai halo. Dokter. Wapigele ya kamera wewe. Sema digiga. Thank you Take the ball. Thank you so much. Tuendelee tusiendelee. Mwambe moikale mokedirikanagia tondu nĩkũriganĩrwo haha twanjia kũina atĩ Wakeroba oigire ena kĩheo gitũ gĩa Christmas na nĩ ũndũ wa gũsupport tabarĩra ya gũcanjamũka 2025 ĩgatuĩka nĩyo tabarĩra namba ĩmwe ya Mid Morning Show gĩkũyũ-inĩ. Thank you. I have your gift. Now Githurai. Are you ready for Mogidi? Leta leso ya Kafagara. Sasa wewe ni mwanaume unataka leso. Hii ya kina mama. Leso ya kina mama hapa. Haraka. Alafu sasa tutakula unga, shikilia. Are you ready? Karaiko. Kumwonyana wakwa itonari thitanukai ona wangora kainaina nanienda muonanga wanana ayona wangora kainaina nanienda muonanga wanana wale muthenya juma indeciria ndĩmũikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndĩna mũingĩ wa andũ arĩa kĩndũ nakonĩkamundia nĩngũthiĩ gũkona nakondeka mundia ina mũingĩ wa andũ arĩa mataũgagĩra kĩraihu nakondeka gũkoma nakondeka mundia nakondeka mundia ũrata wakwa ndũngĩonaga yũmbũuro wa riũa ũguo Mwathani onake ndaonire onawe ndũngĩwona nama ndũngĩwona ona ũngĩtuĩka ta millionaire nama ndũngĩwona nama ndũngĩwona ũguo Mwathani onake ndaonire onawe ndũngĩwona mũtheni wĩraga millionaire menagayo Kando ya billionaire nene manini mũrimũ ta mũrimũ ndũĩ billionaire aingĩ ao matikomaga nĩgwĩtigĩra kũiyũkĩrwo matirĩ na thayũ aingĩ ao matikomaga nĩgwĩtigĩra kũiyũkĩrwo matirĩ na thayũ